Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ririkana ndewira wa moko maku, ririkana uhuthu wakwa, ririkana wonje wakwa, no ririkana tu ndewira wa moko maku, na niwe unjihokeire kigongona giki kia mahoya ma rucini. Reke turikanire na athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, na tukorwo tugithoma kiugo giaku, tugithaithana hamwe na tukiaraniria nawe. Jehova, eheria ngoro nditu thiini witu, eheria ngoro cia muku thiini witu, uhande wendo uria umanaga na kuri we. Gutiri Ngai ungi tawe, na gutiri Ngai ungi tugutungata. Tutiri mihianano tukuinamirira ithui. Ngai wewi, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Wi mwagiriru, Ngai wa iguru, wi mutheru. Gutiri Ngai uri hinya tawe, gutiri Ngai ingi eiguaga tiga we. We niwe ututhikagiriria na ugatwamukiria twakaya. Ti theru we wi Ngai. Mawaganu maitu ni njui ni makirite njano, no ndakuhoya undekere Ngai, ndakuhoya unjiguirire tha Mwathani. Ndugamite ithenya-ini riakwa, na ngarugama ithenya-ini ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ngetigithukania na waganu wa mithemba yothe, ngetigithukania na uru wa mithemba yothe, nigetha ndutwo na thomithio ni Roho Mutheru wa Ngai. Ndiretekia wi Ngai uhotanaga, ngetekia wi Ngai uikarire giti gia tha, ngetekia wi Ngai uikarire giti gia uthingu, ngetekia wi Ngai uikarire giti kia uhotani. Ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, rirohotana iguru ria maundu mothe, ni utuhotanire iguru ria ugitiri. Ni thengiu Ngai ni tondu wa ugitiri waku, ni thengiu Jesu kigongona githeru araika Ngai ni tondu wa ugitiri uria Jesu tugitirite. Ni thengiu ni tondu wa kungitira, ni thengiu ni tondu wa kuhotanira. Ritwa riaku rirotugira muno. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, na wi Ngai uikarire giti gia uthingu na gia utheru. Wi uthamakaga thi ino yothe no gathamaka matu-ini. Ni twagucokeria ngatho Mwathani ni ugima mwega wa mwiri, na aria arwaru ndaria kuhona ndagika-ini ino na ithaa riri. Ngai wakwa, Mwathani wakwa Jesu kigongona githeru, ndeiga moko-ini maku. Ni thengiu ni tondu wa presence ya Roho waku Mutheru, ni thengiu ni tondu wa utugi waku rucini ruru. Ndaria kirathimo iguru ria andu aria ngoro ciao itukuyanite, ndaria kirathimo ni tondu wa aria mena maruo ngoro-ini ciao, ndaria kirathimo iguru ria andu aria mararigwo uria megwika na njira iria mekugerera. We wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Ndaria kirathimo iguru ria ngoro iria ithinikanitio, ndaria kirathimo iguru ria ngoro iria ciiririirie kurugama wega, no itihotaga ni tondu wa matukuya ma mucii. Ritwa riaku rirotugira Ngai wa iguru. Wi urugamagia ngoro ciaku, wi uheanaga gikeno kia anointing, wi urekagiriria hinya no hoti iguru ria utungata waku. Ona riria andu meruo-ini makambararia ritwa riaku, ona riria andu mekigeranio-ini kiritu makambararia ritwa riaku. Jesu muthamaki wa thamaki ni ndagutia, ndahoya uthambie na utherie rucini ruru. Theria kigongona giki Ngai wa iguru, theria athuri aya Mwathani na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, maiguirire tha ni tondu ni uri hinya. Twakuhoya tuiguirire tha Ngai, twakuhoya twitikirie tu, tukorwo twi kigongona-ini giki muriithi mwega. Utureithirie ho no turutire ho, ututhomithirie ho, wega waku utuigane. Jehova Ngai wi Ngai iguru ria maundu mothe, njetereire gukuona ugituhotanira tu muthenya wa umuthi, no gituhe irio citu cia gutuigana muthenya wa umuthi. Watwariirie thiini wa ibuku ria Luka ati irio citu cia gutuigana ni kiugo giaku kiria kiritutongoragia muthenya no tuku. Utuheage irio citu cia gutuigana. Andu manerireria kuheo irio cia thi cia kumaigana, andu manerireria kuheo migate ona ndengu na indo iria ingi, no tondu we wi Ngai ithuĩ twerirĩria irio citu cia gutuigana
kuririkana kiugo giaku kia o muthenya tondu niwe werire Saitani kiugo kia Ngai kimwe ni gituragia mundu muoyo ati to mugate wiki uturagia mundu muoyo. Jesu muthamaki wa thamaki tweririria mugate uyu wa kiugo giaku nigetha undurie muoyo. Ndawiririria muno mugate uyu, ndeririria mugate uyu kinyiriria athuri aya na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi nigetha maturie muoyo. Aria hotomu Ngai mahotomore, aria ahinyereriku Ngai mahatore, aria hinyaru Ngai mekire hinya, aria matari thayu heana thayu, kuria gutari gikeno heana gikeno, kuria kuri na ruo thengia ruo. Jesu kigongona githeru, we niwe utumaga andu manyitane, we niwe utumaga andu maiguanagire tha. Teithia Ngai kigongona kia matu-ini andu aya mature manyitanirire mundu na uria ungi. Jehova Ngai kigongona kiama, ndaria kirathimo iguru ria biashara cianyu, ndaria kirathimo iguru ria mawira manyu. Kindu kiu kinyinyi kina mundu uyu muthingu wa Ngai kirotwika kiguni uturo-ini waku, kirotwika uteithio wira-ini wa Ngai. Maandiko maroiga kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai. Jesu muthamaki wa thamaki, we Ngai mwene hinya, Ngai mwene uhoti, we thamakaga thino yothe no gathamaka matu-ini. Rathima wira wa moko ma andu aya, rathima biashara cia andu aya, rathima mawira mao makiumagana na makihunduka, magitagire muriithi mwega. Aya ni monanitie wendo kigongona-ini giaku, ndukanariganirwo nio Jehova, ndukae kuriganirwo ni athuri aya ni tondu ni monanitie wathiki na magatwika agwathika. Ndukanariganirwo ni atumia aya tondu ni monanitie wathiki na magatwika agwathika. Anake na iretu ni monanitie wathiki na magatwika agwathika. Ciana cia ngenge no iragwathikira, no irakugocana, no irakuinira. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga, we Ngai uikarire gite gio thingu na gio theru, we Ngai uthamakaga thino yothe na gathamaka matu-ini. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya, ndaria kirathimo iguru ria atumia aya, anake na iretu na ciana nyinyi, ndaria kirathimo iguru riao. Mawira maria marutaga na moko mao, angi maikagia mioyo yao gwati-ini nigetha mone gia kuria, angi marutaga wira kundu mamenekete muno, kundu matathikagiririo na mataiguagwo, angi marutaga wira kundu kwina mitino mingi, angi marutaga wira kundu mareriririo mataburo maitwo thakame na maharaganio. No wanarugama no kamaruirira, wanarugama no gekira ruirigo. Jesu kigongona githeru, wanarugama no karugama nao, wana mairigira, wana mahitha. Angi Ngai kigongona kia mamana ruta wira kundu mathinikanitio ngoro na meciria, angi mana tunywa indo ciao. No ni ngukena Ngai ni tondu wa ihinda riri, Ngai wakwa mwathani wakwa ni ukumaririkana, ni ukureka thigino yao ndikae kuhurunjuka, ni ukureka utonga wa andu aya ndukae kuhurunjuka. Rathima kiria kiroka moko-ini maitu gitwike gia guguteithia na gukugocithia. Rathima kiria kiroka moko-ini maya makwa, ndukanareke Ngai wakwa mwathani wakwa kijehure mwena wa umotho kana mwena wa urio, nigetha ndurie wega no tugi waku. Athuri aya na atumia na anake na iretu ni makwiririirie na ni makwendete muno muriithi mwega. Kiria gioka moko-ini mao mwathani ni mehokekaga na maciaro ma mbere. Mweri uyu tukiruta maciaro ma mbere ni kuri aria mehokekete, ndukae kuriganirwo nio mwathani. Ni kuri aria maiguite mugambo waku na makawathikira Ngai, ndukae kuriganirwo nio. Na ni mehokekaga na icunji cia 10 mwathani, ni mehokekaga na love offering. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, ndukae kuriganirwo nio. Thigino ino yao mahandaga kigongona-ini iri maciaro ma mbere, iri magongona ma mithemba yothe, ndukareke Ngai kigongona kiama thigino ino etwike ya kurira thi, ndukareke minoga ya andu aya etwike ya kurira thi. Ruo rwao ni ruwi, miumagarire-ini yao na mihundukire-ini yao ni umiui, minoga yao ni umiui, kuria marutaga wira ni ukui na niwe umahandite kuo. Reke marugame wega utugi-ini waku na kiugo-ini giaku, mariririe thamaki waku na kiria kirionekaga muthamaki wa thamaki thutha wa minoga na kuruta wira na moko mao.
muno Jehova aria mehokeka na maruto kamarathimaga aria mehokeka na maciaro ma mbere ukamaраthima aria mehokeka na first fruit ukamaраthima aria mehokeka na sacrifices ukamaраthima aria mehokeka na icunje cia 10 ukamaраthima aria mehokeka na love offering ukamaраthima Jehova ni tondu wi Ngai ayothe nimerirĩirie kũrathimwo niwe ndameteria kĩrathimo kia financial breakthrough ndameteria kĩrathimo na ũtugi waku ndetekia arĩa mahandĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ matekwehoka mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo matekũhĩngĩcwo meciria Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũkũmarathima arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamehokekaga na indo ciao thimũ-inĩ ici na paybill number-inĩ na account number-inĩ matekwehoka mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho aya ni ukumambararia na ni ukumaririkana ni ukumatoria wega-ini waku ni ukumatoria kiugo-ini giaku ni thengiu ni tondu wa kigongona giki gia Theophilus Church niwe wirutagira wira ithuĩ tũtingĩgwethera indo ciaku niwe weyethagira indo ciaku we niwe wiyethagira indo ciaku ndingĩkũhang'ĩra Ngai we niwe wihang'agĩra Ngai wakwa mwathani wakwa ndirĩ mĩgũnda ingĩgwethera ndirĩ manyũmba ingĩgwethera we niwe wiyethagira iguru ria witikio rio handite thiini wa ngoro-ini ino yakwa we niwe uhangagira wira waku we niwe uhangagira kurio gwakirwo igongona we niwe wihangagira niwe wirutagira wira muthigari mwega ni uniform waheagwo Ngai ni tondu ni njitikitio guo ritwa riaku rirotugira handa witikio thiini witu handa utugi waku thiini witu muriithi mwega Ngai kigongona kia matu-ini ni njetereire kuona ukihotana ni njetereire kuona ukihotana tondu we niwe wihang'agira we niwe wiyethagira indo ciaku we niwe wirutagira wira we niwe Ngai uria nyendete niwe Ngai uria ngutura nyambararitie ni tondu ni wirutĩire wira ngoro-ini cia thuri aya na atumia ngoro-ini cia anake na airĩtu na ciana nyinyi ni wirutĩire wira Ngai wa iguru ni wirutĩire wira muthamaki wa thamaki ni wirutĩire wira Ngai wakwa ritwa riaku rirotũgira ritwa riaku rironeneha wega no tugi waku reke unjigane kiugo giaku reke kindongorie maundu mothe mahotekekaga ni tondu waku Jesu kigongona kiama na tondu ni uri hinya no hoti wigocithie Ngai wionanie mwathani ikira hinya ngoro-ini cia andu aku nigetha matoranie ũru wothe ũrĩa manathĩrĩrio ndũkanamanyite na ndũkanamakinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndameteria rũirigo rwega andu aya kudameteria rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru ndameteria torania mwega uria umaga guoko-ini gwaku kuorio guoko gwaku kuomotho kuri maundu maria kunyitite guoko gwaku kuorio kuri maundu maria kunyitite Jehova thiini wa ibuku ria thimo na tondu wi Ngai maundu maria guoko gwaku kuorio kunyitite nimo ndathiriria iguru ria andu aya mwathani ngumo na gitio no tonga munene ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru wi Ngai utacenjagia na utagarũrũkaga ndigũcenjia kĩoneki gĩa Theophilus ndigũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ wa Theophilus kĩoneki nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hitho ciothe nĩ ciaku mũrĩithi mwega ritwa riaku rirotũgira ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya wiro ni waku Ngai wirutire na wigocithie naguo bara ciaguo ni uciui mibango miuru ngikorwo kibangirwo ni umiui wega ngikorwo wiro uyu kibangirwo ni ui ndakwambararia muno Ngai wakwa mwathani wakwa na ndakwinyihiria muno ni wega ni tondu wa andu aria manyararaga wira waku ni wega ni tondu wa andu aria manyararaga ndungata ciaku tutingiona ihinda ria kuhoya tungiaga andu a gutunyururia tungiaga andu a gutuorota tungiaga andu a gutukararia tutingiona ihinda ria kurugama wega no ni ngugutia we mwathani we mũrĩithi mwene thayo we mũrĩithi mwene gĩkeno we wambararagia maundu mothe we wonanagia ũhotani na hinya waku ritwa riaku rirotũgira ndahitha ndungata ici ciaku ngikwĩrwo maririkane tu marũĩrĩre tu mahithe tu mwathani aria arwaru mahonie aria mari mathibitari-inĩ ndaria kuhona aria moinĩkangĩte mahĩndĩ ndaria mahĩndĩ maya kũnyitana
aria marwarite na matireigua me ICU ndameteria mihomo ya wega wa matuini nigetha meigwe na marahoke ringi aya marwarite mirimu ya uguruki manaraga makifogotho tuko ndaregana na daimono cioguruki ndaregana na daimono ya kufogotha thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaregana na mahinya mothe maku makusimu maria maikiria andu Ngai nigetha marware makue Saitani wendaga andu marware makue na andu mariaga ndagutigithukania na andu Ngai aria marwarite na magakoma mathibitari-ini aria marwarite na magakorwo me mĩciĩ-ini haha hatire kindu kiwionera mirimu yothe ya kuma kusimu ndamicokia kusimu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarũrũkaga we Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha we Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũtugi we Ngai uikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani ritwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani wĩgocithie ndukanareke njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ hunjie na muku hunjie na rũmenake hunjie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana ona rĩrĩa ndĩ mwaki-inĩ hotithagia kũhunjia kiugo gĩaku ũrĩa kĩhana ndukanareke ndĩyũrĩrie kana ndĩyorotere tondũ ũcio ti wĩra wakwa ona rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ mũnene humbaga riri waku heaga gĩkeno kĩa ũhonokio heaga gĩkeno kĩa anointing thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra tũrathime twĩ ngwatanĩro ithuĩ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ mwena wa Facebook arĩa marĩ mwena wa YouTube ona arĩa marĩ mwena wa Theophilus TV othe ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ndameteria gwĩtĩkĩrĩka ndamatigithũkania na maroho ma rejection ndamatigithũkania na mĩbango yothe ya daimono ndamatigithũkania na mikosi yothe ya Saitani ndamathĩrĩria kĩrathimo na mũnyaka wa igũrũ na kĩrathimo kĩa igũrũ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha twĩ harĩ we Mwathani tũkĩambĩrĩria ũrutani ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ithuĩ tũtirĩ na ũũgĩ tũtirĩ na ũmenyo na tũtirĩ na ũtaũku na tondũ nĩ watũtigĩire mũteithia Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mwarimũ witũ wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mabuku maya wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria kiugo gĩkĩ wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mũthomere wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mũtaũkĩre wa kiugo ona mũnyitĩre wa maandĩko ma Ngai na tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai na nĩ kĩnene ta Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tũheage ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha mũrĩithi mwega twagage kũhiũha na twagage kũhora nĩ kaba ũhiũhe Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ kaba ũhore na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya wĩgocithie wĩonanie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũiguĩrĩre tha na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwĩroreri wa Mũrata Ngai TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Wainaina na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers na marĩa twĩkaga gatano ka mbere o ka mweri na tukoragwo na mũkũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma tarĩki 7 mweri naguo nĩ wa 11 na mahoya maya makahumbwo riri nĩ Archbishop John Gĩthirĩ nĩ ũgoka tũnyitanĩre hamwe tũkĩaca in mwaka wa 2026 oro hamwe tũkĩrathĩrwo nĩ ũndũ wa mwaka ũcio. Kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũkĩrĩ kũrĩa itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na Northern Bypass. Nĩ ndakũnyita ũgeni nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie. Niĩ nĩ ngakorwo kuo na ndikatĩra. Nĩ tũkarathimwo hamwe. Ndũngĩtigithia irathimo ici. Nĩ twagũtĩĩa mũno na twakwambararia mũno na twakũgoca mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno
ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ciaku na igũrũ rĩa wĩra ũrĩa marutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩra waku reke ũgacĩre, wĩra waku reke tũgũtĩithie na tũkũgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Tũkĩambĩrĩria kũigua na gũthoma kiugo gĩaku, Roho wa Ngai ĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũtũrute na ũtũthomithie maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye uge wa Jehova ũrĩa ũtariĩ. Tũkĩambĩrĩria mbaranĩria hamwe na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Kei tuikare thĩ na tũtigagĩikare kũraihu, nĩ tondũ no gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Njuge ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ tondũ wa kũhonokio nĩ thakame theru ya Gatũrũme, na nganyiha na ngathĩka mũgambo-inĩ wa Ngai witũ na ngakenio nĩ ũtugi wa Ngai. Mwĩ karibu sana arĩa othe tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa mahoya maya ma thikũ 21, na nĩ njũĩ Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai nĩ atũhotanĩire, na Ngai ageka maũndũ mega ma ũtugi. Arĩa tũranyitanĩra nao marĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya YouTube, Jehova Ngai amũririkane na amũtoranĩrie. Arĩa tũranyitanĩra nao tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa kĩgongona, nĩ wega ũtaũkwo we wĩ kĩgongona mũthemba ũrĩkũ na wĩ kĩgongona kĩrĩkũ, na nĩgetha ũhote kũrũgama mwanya-inĩ wega na kũrũgama ithenya-inĩ wega nĩ tondũ wa Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Nĩ tũkoretwo tũkĩrora mũndũ ũmwe wa Ngai wĩtagwo Elisha, na nĩ tũthomete maũndũ maigana ũna make, na tũkona kũndũ kũingĩ kũrĩa ageragĩra nĩ kwagĩaga muoyo, nĩ kwagĩaga thayũ, nĩ kwagĩaga gĩkeno, tondũ nĩ kĩgongona kĩa Ngai, kĩgongona gĩtheru. Ngai amũrathime nĩ tondũ we nĩwe ũtuĩtwo kĩgongona kĩa Ngai ihinda rĩrĩ, na we nĩwe wamũrĩtwo ihinda rĩrĩ, we nĩwe wetereirwo ũrutĩrwo ũira nĩ thĩ ĩno atĩ ti itherũ gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũtheru wa Ngai. Na nĩ tũgĩthomete ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Elisha, na tũrathoma ũhoro wa ũrĩa athĩire kũrĩa Sunemu, nĩtaguo tũrarĩkĩrĩirie, na ũrĩa arathimanire na kana, na ũrĩa kahĩĩ kau gacokire gagĩkua, na ũrĩa atũmanĩirwo kana ũrĩa acaririo nĩ mũtumia ũcio Mũsunemu na atiga akometie kana gĩtanda-inĩ gĩake. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩrire na kĩratũririkania gĩtanda kĩu kĩaheanĩtwo no mũtumia ũcio, ũguo nĩ ũtungata wake akinyagĩra ũrĩa atungatĩte Elisha naguo, tondũ ihinda rĩu nĩ abatarĩte kũringĩrwo kĩama gĩa kũriũkĩrio mwana, na nĩonete Elisha mũndũ wa maheni, nĩonete mũndũ ũcio wa Ngai tekwaria ũrĩa gũtarĩ, na ciugo icio igatumũka ikoima kanua-inĩ gake, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu tũkĩaria ũhoro wa Elisha, nĩ ngwenda tũingĩre o thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ 4, tũthiĩ na mbere harĩa kamũra-inĩ ga 38, tũigue ũrĩa ũngĩ Elisha ekire na wĩra ũrĩa ũngĩ arutire thĩinĩ wa Jehova Jire, ateithĩtio nĩ Ngai na arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa gũkorwo kĩgongona kĩrathiĩ na magũrũ, kĩgongona kĩamũre, kĩgongona gĩthure, na kũrĩa guothe athiaga nĩ akũrĩkanaga, nĩ amenyekanaga, na andũ nĩ mataũkagwo nĩ Elisha ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Na nĩ tũgũcoka twarĩkia haha, na ndĩretĩkia no tũgũthiĩ na mbere na ũhoro wake,
o nginya harĩa Ngai witũ egũtũteithia tũthikĩrĩrie tũigue ũrĩa Elisha ararutire wĩra mahinda-inĩ marĩa Ngai amwĩhokeire ũtungata wake. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa Kerĩ 4, Athamaki wa Kerĩ 4, na twĩ thĩinĩ wa raini ya 38, tondũ hau nĩho tũrakinyĩtie raini ya 37 na rĩu twĩ raini ya 38 o tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kĩgongona. Ngai akĩũmba mũndũ, ombire mũndũ atariĩ o ta kĩgongona, tondũ Ngai we mwenyewe nĩ kĩgongona, na oigire nĩ tũmbeni mũndũ ũhana ta ithuĩ, nĩ tũmbei mũndũ ũhana ta ithuĩ. Ũguo twĩ mũhano wa Ngai, na tũrĩ mũhano wa Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mũtheru, Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Athamaki wa Kerĩ 4 raini ya 38 tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra na ũrĩa kĩratwarĩria. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Elisha agĩcoka Giligali, nakuo kũu bũrũri ũcio gũgĩkorwo kwarĩ na ng'aragu. Haha no igua mũcenjerie wa wĩra nĩ wacenjia, na mũndũ wa Ngai nĩ aingĩra itũũra rĩa Giligali, nakuo rĩ gwakorwo kwĩna ng'aragu, gwakorwo kwĩna thĩna wa kwaga irio. Iwi kĩgongona kĩa Ngai rĩ, nĩ ũbatiĩ nĩ gũtangĩka hĩndĩ ya ng'aragu, nĩ ũbatiĩ nĩ gũtangĩka nĩ ũndũ wa mũthiro na ruo rũrĩa rũngĩkorwo rũrĩ kuo bũrũri-inĩ, nĩ ũbatiĩ nĩ gũtangĩka nĩ maũndũ marĩa maragia andũ a thĩ. Wĩ mũndũ wa Ngai, Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai ona mangĩkwĩrwo maticakayaga ta mũcakaĩre wa ndũrĩrĩ ũrĩa icakayaga. Mũndũ wa Ngai acakayaga ta mũndũ wa Ngai. Mũndũ wa Ngai mĩkĩre yake ya maũndũ no ya mũndũ wa Ngai. Tareke tũigue thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Giligali gwathire atĩa. Maandĩko maroiga nake Elisha agĩcoka Giligali, nakuo kũu bũrũri ũcio gũgĩkorwo kwarĩ ng'aragu, nayo thiritũ ya ariũ a anabii ĩgĩkorwo ĩikarĩte thĩ mbere yake. Nake agĩkĩra ndungata yake atĩrĩ, hagĩra nyũngũ ĩrĩa nene ũrugĩre ariũ aya a anabii irio. Ũcio rĩu nĩ ndungata yake yarĩ ĩrĩkũ? Ndigwĩciria nĩ harĩ mũndũ ũngĩ tiga Gehazi. Akĩrwo oya nyũngũ, hagĩra nyũngũ ĩrĩa nene ũrugĩre ariũ a anabii irio. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩciragia ũhoro wa nyũngũ ĩno na mũmĩhagĩri. Tathikĩrĩria statement ĩno ũrĩa gũthiĩ. Korwo nĩ ta ihinda rĩrĩ rĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩamba kũhũrwo mahiga nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gehazi. Nake Elisha agĩcoka Giligali, nakuo kũu bũrũri ũcio gũgĩkorwo kwarĩ ng'aragu, nayo thiritũ ya ariũ a anabii ĩgĩkorwo ĩikarĩte thĩ mbere yake. No nginya ikare thĩ mbere yake nĩgetha mũthikĩrĩrie, tondũ nĩ athikagĩrĩrio mũno nĩ ariũ a anabii. Nake agĩkĩra ndungata yake atĩrĩ, hau nĩ wona hena koma, na ndungata ĩno yake ndenda twĩcirie ũhoro wayo, hagĩra nyũngũ ĩrĩa nene ũrugĩre ariũ aya a anabii irio. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Gehazi nĩwe warĩ ndungata ya mũndũ ũgwĩtwo Elisha ihinda rĩrĩ, na nĩerwo ahagĩre nyũngũ, na ahagĩre nyũngũ ĩrĩa nene arugĩre ariũ a anabii irio. Na Gehazi nĩ tũmũĩ na ũndũ ũngĩ. Gehazi nĩ tũmũĩ ta mũndũ ũtarĩ mwĩhokeku na mbeca ũtungata-inĩ wa mũndũ ũyũ wa Ngai. Ũtungata-inĩ wa kĩgongona gĩkĩ Gehazi ti mũndũ mwĩhokeku na mbeca. Na ũhoro wa mbeca ti andũ aingĩ mehokekaga naguo, nĩ andũ anyinyi mũno.
nĩ andũ anyinyi mũno mũno mũno, na ũngĩona mũndũ ũrehokeka na 10 rĩaku na ciringi ciaku 30, ciringi 50, ũcio nĩ mũndũ mwega wa Ngai. No Gehazi nĩonaga gũtinetio mĩhothi nĩ Elija na Elisha, agateng'erera na akona ũndũ ũcio wĩ mwega mũno, na akona tarĩ we wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩamũkĩra, na akona tarĩ we wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩoya ndũhi ĩyo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na gatagatĩ-inĩ ka nyũngũ ĩno ahagĩra rĩ, na gatagatĩ-inĩ ka iruga rĩrĩerwo aruge-rĩ, Gehazi we ũguo erirwo eke noguo ekire. Bwana asifiwe sana. No ta wĩcirie ũhoro wa gĩkuũ woima kũ? Ta wĩcirie ũhoro wa gĩkuũ woima kũ? Tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe wao thĩinĩ wa raini ya 39 agĩkiuma agĩthiĩ ngamba-inĩ gũtua nyeni, akĩona mũtĩ ũtambaga, agĩtua nyamũ itariĩ ta mage ciaguo, agĩciyũria nguo-inĩ yake, agĩthiĩ agĩcikeranga, agĩciĩkĩra nyũngũ-inĩ ĩyo ya irio, nĩ ũndũ matiacimenyaga. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ nĩwe wokĩra na athiĩ gũtua nyeni, na atuaga nyeni oete nguo yake agĩciĩkagĩra nguo-inĩ, agĩtua nyeni ici ciĩtagwo mage, na agĩciyũria nguo-inĩ yake, agĩthiĩ agĩcikeranga, agĩciĩkĩra nyũngũ-inĩ ĩyo ya irio. Na andũ aya matiamenyaga nyeni icio na matiacitaũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na thutha wa Gehazi kwĩrwo ahagĩre nyũngũ, nĩhoneka mũndũ ũngĩ na nĩathiĩ na nĩatua nyeni, na nyeni icio nĩtwatarĩria ũhoro wacio. Na gatagatĩ-inĩ ka nyũngũ ĩyo hatirĩ andũ angĩ erĩ monekanĩte ho tiga Gehazi na mũndũ ũyũ ũmwe wao. Na nĩ mũndũ ũrĩkũ? Nĩ mũriũ wa mũnabii. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nao magĩkĩihũrĩra andũ acio marĩe, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩaga irio icio rĩ, magĩkaya. Ũguo makayanĩra hamwe na makaya marĩ othe, makiuga ũũ, woi mũndũ wa Ngai, nyũngũ-inĩ ĩno he gĩkuũ. Nao matiahotire kũrĩa irio icio. Bwana asifiwe sana. Irio nĩ kĩndũ ũgwati, na irio nĩ sensitive mũno ona maruga-inĩ mamwe ma marĩa tũthiaga, na irio cia andũ aingĩ nĩ ikoragwo na mbara nyingĩ. Ũguo nĩ wega kũmenyerera mũno, na nĩ wega kũrora mũno harĩa hothe ũrathiĩ iruga, na ũgakoragwo wĩ sensitive na irio, ndũgakoragwo wĩ mũndũ wa gũkorokera irio, kana ũtuĩkage mũndũ o wa kũrĩa kĩrĩa wona. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũtwarane na Elisha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 41, no rĩrĩ Elisha akiuga atĩrĩ, kũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ, ta kĩrehei mũtu. Nake akĩũikia nyũngũ, agĩcoka akiuga atĩrĩ, rĩu ihũrĩrai andũ marĩe. Naho hagĩgĩkorwo hatiarĩ ũndũ mũũru nyũngũ-inĩ ĩyo. Ndenda twĩrorere ũhoro wa mũrutĩre wa wĩra wa mũndũ ũgwĩtwo Elisha. Atwaranĩte na Gehazi na agatwarana na ariũ a anabii. Na thĩinĩ wa iruga rĩrĩ nĩ gwathogothana, na iruga rĩrĩ nĩ rĩaharagana, no nĩwe ũkugĩte iruga rĩrĩ rĩharĩrĩrio na rĩrugwo. No nĩ harũgama ndaimono thĩinĩ wa iruga-inĩ rĩrĩ. Mũndũ ũyũ wa Ngai ndoima na meciria mathũku, ona ndoima na ngoro thũku. Mũndũ ũyũ wa Ngai ekwendaga ndungata iria imũnyitagĩrĩra mahoya-inĩ, aria anabii, makorwo o, Bwana asifiwe sana, nĩ marĩa na nĩ maiganĩra. Nĩ hokĩrire mũndũ ũngĩ ngurubu-inĩ ya ariũ a anabii, na yathiĩ rũgiri-inĩ yatua nyeni iria itambaga ciĩtagwo mage,
na gatagati-inĩ ka nyani-inĩ icio nĩ gwatuĩka he gĩkuũ na he thĩna. Ndĩrenda ũrore ũhoro wa kĩgongona kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ. Gatagati-inĩ ga ũtungata ũrĩa Elisha atungatire, gĩkuũ gĩkĩ kĩngĩaninire ngurubu ya ariũ a anabii, kĩngĩaninire kanitha wa ũnabii, kĩngĩaninire ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa mathurĩtwo mahinda-inĩ macio na arĩa mathiaga ngurunga-inĩ kũhoya nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ũguo Saitani nĩ eharĩirie kũinainia ariũ a anabii na nĩ eharĩirie kũmanina na iruga. Tarora arutwo a Jesu Kristo makĩenda kũninĩrwo iria-inĩ nĩ makũmbĩ. Kanitha ũcio kĩenda kũharaganio nĩ huho. Kanitha ũcio wa Jesu Kristo watũmwo kĩenda kũharaganio nĩ makũmbĩ ma maĩ, nĩ huho na mathĩna marĩa magĩire iria-inĩ. Saitani acirĩtie angĩng'aũrania gatarũ kau, tondũ gũtiarĩ hĩndĩ ya rũhuho, ona gũtiarĩ hĩndĩ ya themithũ, ona gũtiarĩ hĩndĩ ya makũmbĩ. No Saitani nĩ aiguire ruo nĩ ngwatanĩro ĩno gũcokanĩrĩra, nĩ ngwatanĩro ĩno kũnyitana, na makoretwo moimĩte wĩra warĩ mũritũ mũno. No kiugo kĩa Ngai kiugaga kwagĩa huho, Jesu etoro, arutwo ake matiaiguire thĩna gũkaĩra Mwathani. Na waya ariũ a anabii magĩkaĩra Mwathi wao, makĩmwĩra woiyĩia mũndũ wa Ngai, mũndũ wa Ngai, handũ haha hena thĩna, handũ haha hena ruo, handũ haha hena gĩkuũ, nyũngũ-inĩ ĩno ĩihũrĩte ũgwati mũnene, nyũngũ-inĩ ĩno ĩihũrĩte gĩkuũ. Makĩmũkaĩra. Mũkayo ũyũ rĩ, nĩ tũkinyagĩria andũ a Ngai mũkayo, nĩ tũkinyagĩria mũkayo harĩ andũ a Ngai. Mũkayo ũyũ ũgĩkinyĩra mũndũ gwĩtwo Elisha, akiuga ta ndeherai mũtu, ũndũ mũhũthũ mũno, tondũ we nĩ kĩgongona gĩa gũthatia ũthamaki wothe wa nduma, tondũ we nĩ kĩgongona gĩa gũthatia gĩkuũ gĩothe kĩharĩrĩirio nĩ Saitani. Tarora wone akĩriũkia kahĩĩ gaka ka mũtumia ũyũ Mũsunemu, gĩkuũ kĩu kĩonekire atĩa? Ona njĩra tu ya mwana kũrĩo nĩ mũtwe. No nĩ harĩ na ũrutani Ngai arenda andũ aya mamenye na mataũkwo. Ici nacio nĩ ndungata cia Ngai, nĩ ciakorwo nĩ thĩna wa iruga na ciakorwo nĩ thĩna wa nyũngũ ĩrĩa ĩrirwo ĩhagĩrwo nĩ mũndũ wa Ngai. No mena mũteithia ndagĩka-inĩ ĩyo, tondũ me thĩiniĩ wa kĩgongona kĩa Elisha. No nginya angĩrũgama mwanya-inĩ na no nginya angĩrũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai amũhete. Kanitha ũyũ wa ũnabii wendaga kũninwo thire, wendaga gũthengio ũriganĩre, tondũ waigua magĩtwo ariũ a anabii. Roho wa ũnabii warĩ igũrũ rĩao, ũtungata wa ũnabii warĩ igũrũ rĩao. No ririkane ngurubu ĩno no yatũraga na Elija, tondũ mũndũ gwĩtwo Elisha ndamĩcenjirie, nĩ kuongerereka yongererekire. Na maandĩko matwĩrĩte makoragwo marĩ andũ 50 50, 30 na 20. No kaingĩ makoragwo marĩ andũ 50 na mũndũ gwĩtwo Paũlũ nĩ acokerete ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, mahinda marĩa makaĩire mũndũ ũyũ wa Ngai akĩigua na akĩmenya kĩrĩa kĩrabatara kũninwo haha na kĩrĩa kĩracario nĩ roho wa ũnabii. No ririkane aria ya nabii, nĩguo ngũkwĩraga, nĩo monete gũthiĩ kwa Elija. Na rĩrĩa maguũrĩirio ũhoro wa mumagarĩre wa mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Elija, rĩrĩa Elisha okire, tondũ Elisha arĩ ndungata ya Elija, nake nĩwe waroraga ngurubu ĩno ya ariũ a anabii, nĩo mamũhinitĩire makĩmwĩra hĩndĩ ĩyo Ngai ndarĩtie na ndaguũrĩirie Elisha ũrĩa Elija atariĩ na ũrĩa hana, na ndamũguũrĩirie akamuonia Elija nĩ gũthiĩ arathiĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mathiĩ kũrĩ mũndũ gwĩtwo Elisha athiĩ kũrĩ ariũ a anabii, magĩthiĩ makĩmwĩra, woiyĩia mwathi witũ, ndungata ya Ngai, mwathi waku Elija nĩ gũthiĩ arathiĩ, atigĩtie mathaa manyinyi, atigĩtie matukũ manini, atigĩtie mahinda manini. Nake Elisha akĩũhĩga, akĩmenya nĩ mũguũrĩirio ũguo, na mũrĩ ndundu
ya ariũ a anabii, ona kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩa mbere ametire, inyuĩ ndundu ĩno ya ariũ a anabii. Nĩ muonete maũndũ ma kũmakania na maũndũ ma kũgegania. Akĩguthũka kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Elijah, akĩmwĩra nĩmenyete nĩ ũrathiĩ. Elijah nĩ kũmaka amakire, tondũ nĩ amenyaga ũhoro ũcio ũguũrĩirio ariũ a anabii. No mũndũ ũrĩa wamũ-attack ũndũ-inĩ ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Elisha. Agĩthiĩ akĩmwĩra nĩmenyete nĩ gũthiĩ ũrathiĩ, na nĩmenyete ihinda rĩaku rĩa kumagara nĩ ikinyu. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũgũthaitha mwathi wakwa. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra mwathi wakwa. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩhoya. O ũrĩa mũndũ angĩgĩthaitha mũnene wake, o ũrĩa mũndũ angĩgĩthaitha mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ igũrũ rĩake. Akĩmwĩra nĩngwenda ũndigĩre tu. Nĩngwenda tu ũndigĩre hinya waku. Njokaga kũmenya atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, hinya wa Elisha warĩ nguo-inĩ ciake. Warĩ nguo-inĩ iria ehumbaga cia ũthĩnjĩri. Tondũ nguo ĩrĩa atigĩire Elisha nĩ nguo ya igũrũ, nguo ya gĩthii. No nĩ ahetwo condition kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩgĩtwĩraga. Akĩrwo rĩrĩa ũrĩona twagĩikũrũka mũhuro wa karũĩ-inĩ karĩa-rĩ, ũrũthĩrĩrie nĩ ũkuona. Nguo ĩno ya igũrũ nĩ ũrĩmĩamũkĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo-rĩ, mwĩhumbĩre wa mũthĩnjĩri nĩ kũrĩ na hinya ũkoragwo nguo-inĩ. Nĩ ndĩrageragia gwĩciria, na nĩ ndeciria ũhoro ũcio ona hurũkĩte gũkũ wabici. Ndageria gwĩciria nguo yokagĩra ha na ũhoro wa ũnabii, na yokagĩra ha na hinya ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Elijah arĩ naguo, na kũgaĩra kũrĩa agaĩire Elisha naguo nĩ nguo amũnengerire ya igũrũ, nguo ya gĩthii. Ngai nĩ andirikania maũndũ maingĩ mũno megiĩ nguo ici twĩhumbaga cia ũthĩnjĩri na nguo ici twĩkĩraga cia gĩthii. Ndona nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte ũthamaki, nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte ũthĩnjĩri, na nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte kũnyũrũrio na kũndũ kũingĩ na maũndũ maingĩ. Ndaririkana nguo ĩrĩa Jesu Kristo ahumbirwo kwa Herode, yarĩ ya ũthamaki wa thĩ. Ũtiganu wa nguo ĩno Jesu ahumbirwo kwa mũndũ ũgwĩtwo Herode, neno Elisha ahumbwo nĩ Elijah, ĩno nĩyo ũthĩnjĩri wa ũnabii. Ĩrĩa Jesu ahumbagwo ya kĩnyũrũri, tondũ nĩ oigaga we nĩwe mũnabii mũthamaki wa Ayahudi. Nĩ oigaga nĩ mũthamaki wa Ayahudi. Na Herode akĩmũhumba nguo ĩyo na akĩmũnyũrũria mũno. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa itonyo rĩngĩ rĩrĩa Jesu Kristo agarũrĩirwo kĩrĩma igũrũ. Maandĩko moigaga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, ambata kũhoya-rĩ, rĩrĩa atatire matata ma thakame-rĩ, maandĩko moigaga nayo njoya-rĩ nĩ thakame. Ũkengi wa matu-inĩ ũkĩharũrũka, ũgĩũka ũkĩmũgarũrĩra itonyo, nĩguo maandĩko moigaga. Nguo ciake igĩkenga, ikĩgĩa na riri na ikĩgĩa na hinya. Ũguo nĩ harĩ hinya thĩinĩ wa nguo. Mwathani arogocwo. Na to nguo ciothe, nĩ nguo cia ũrĩithi na nguo cia ũthĩnjĩri. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo mahinda marĩa mũndũ ũgwĩtwo Elisha anengerirwo nguo ĩno, nĩkĩo kĩratũma wĩra ũyũ wothe ũrutĩke na ũhũthe. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, Elijah nĩ arĩkĩtie wĩra wake biũ. Nĩkĩ gĩatũmire ambate muoyo? Nĩ arĩkĩtie wĩra wake biũ. Niĩ nĩ ngiraga ngarora ngona ta mũrũ wa ithe witũ ũcio nĩ kwendwo endirwo mũno nĩ Ngai, na ngona ta atarĩkĩtie wĩra wake biũ. Nĩkĩo hinya ũyũ ũrĩa angĩahũthĩrire warekereirio moko-inĩ ma Elisha. No ririkane ciama iria Elijah aringire itikĩrĩte mũgwanja, na nĩgetha ihinge maita merĩ iria Elisha aringire, kĩa mũico kĩaringirwo nĩ mũndũ mũkuũ. Bwana asifiwe sana. Harĩa mwĩrĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Elisha waigĩtwo. Na gũka njamba igaikio kũu, igathinĩkanio kũu, tondũ tani andũ magĩteagwo mũtitũ. No mũndũ ũcio akĩhutia mahĩndĩ ma Elisha. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩama kĩa mũico
kia mundu gwitwo Elisha agikira mundu gwitwo Elijah. Mwathani arogocwo. Maundu macio mothe me thiini wa kiugo kia Ngai na me thiini wa ibuku-ini itheru ria Ngai. Mwathani arotuiguirira tha. Mutikuga ameni. Elisha ni athengia gikuo kiria gikwerekeirio ni Saitani hari ariu a anabii, na ni athengia muthiro wa unabii. Ningukiraga ngeciria korwo anabii aya ni aria anabii aya ni makuire ri, ngona ta unabii ono muthi utongire na thina. Na turarutwo atia turi anabii a Ngai? Turarutwo atia turi ndungata na ngombo cia wira wa Ngai? Ni wega kugiaga na kariko na Ngai, na ni wega gutwaranaga na Ngai, na ni wega gutwaranaga na authority. Na ti nyungu ciothe urikaragira thi kuria, ti nyungu ciothe uririaga, ti kundu guothe uringiraga ukaria no kanyua. Ni kuri andu mena ruo na unabii waku, ni kuri andu mangigwethera muthenya wa gukunina. He hindi mwe ndiraingirire kundu ona ndininite mieri iri, na ngingira kundu we na ngithi ngiheo gacai, no ndaigua ngoro yakwa ndirenda. Ngira Ngai taguria kana cai uyu ni mwega. Bwana asifiwe sana. Hokire ngi na nindutite andu horo ucio muno. Ngi yoka yaregeire haha ikifira na ndageria kuririkana horo ucio wega. Ngira mundu ucio ni cai uyu ndikunyua, akijira gucenjanirie na ungi. Hindi yo mutumia uria watwikire cai ucio araruthiria ndirica-ini, kana wanyua. Ngimwira cai uyu ndikunyua. Murehi ngimwira cai uyu ti mwega, na ithuĩ tutire andu akunyitukĩrio irio-ini, nĩ tumĩte rebo-inĩ ĩyo. Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Anjũririe atĩrĩrĩ, wamenya atĩa? Ona ndirĩ ũndũ mũnene ngwĩkĩte nĩ kĩara ngũikĩtie ngacũna nĩgetha tap that anointing. Bwana asifiwe sana. Ngimwĩra ndĩtapagwo ũguo nĩ ũndũ wĩho, na akiuga nĩ agũka gũconfess kanitha. Bwana asifiwe sana. Ni ubatiĩ gũkorwo wĩ sensitive miumagarĩre-inĩ yaku, mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ. Ũguo Ngai nĩwe ũgitagĩra kĩgongona gĩake, na Ngai nĩwe ũrũagĩrĩra kĩgongona gĩake. Na niĩ ndirĩ ndarigirete, ingiuga nĩ ngwĩka ũndũ ũreme, ndirĩ ndakorwo na thĩna kana stress ciondo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nyũngũ ya gĩkuũ ĩkoragwo ĩharĩrĩirio harĩ mũndũ wa Ngai, na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ maũndũ marĩa makoragwo maharĩrĩirio kanitha wa Ngai kaingĩ na kaingĩ makoragwo makĩenda kũnina ũthĩnjĩri ũrĩa ũrĩ kuo, makoragwo makĩenda kũnina ũtungata ũrĩa ũrĩ kuo, makoragwo makĩenda kũnina ũtugi wa Ngai ũrĩa wĩ kuo. Na nyũngũ ici ti kuga itiharagĩrĩrio ona ũmũthĩ, nyũngũ ici ti kuga itiĩkĩragwo indo njũru ona ũmũthĩ. Na ndũgecirie atĩ ndũrĩ watũngana nayo, wanatũngana nayo no Ngai agakweheria. He hĩndĩ ĩmwe ndĩ mwanake mũnyinyi, andũ na kũu gwitũ Ngai nĩ amateithĩtie, nĩ hĩndĩ marahonokirio ũkũrũ-inĩ mena mĩaka 86, mĩaka-inĩ yao ya 60 marĩ arogi mũno, nĩ Ngai ũmahonoketie. Ngĩhinga kũrĩa na kũnyua, na ngĩkorwo ndĩ kĩrĩma-inĩ dry fasting thikũ itanyihĩire 21. Ndahoyaga Ngai etĩkĩre kũnduta gĩcagi kĩu kĩarĩ kĩritũ, na ndirikanaga hĩndĩ ĩyo my father arĩ muoyo, my dad Mr. Ding'ori mwenyewe. Ngĩrĩkĩrĩria mahoya o itũra ngĩcera kwa mũndũ wa family, na mũndũ ũcio, mũtumia ũcio nĩ mũrogi ona ũmũthĩ
narogire kĩngwĩre maherithagio nĩ Ngai. Hai mũtikaroge andũ a Ngai. Na ngĩthiĩ gwake, ndiũĩ ndatwarirwo gwake nĩkĩ. Ndathiĩ gwake rĩ, akĩnjĩra nĩ woka twĩtanaga mũndũ wakwa Gĩkũyũ-inĩ rĩ, ndikĩrĩ mũrũme. Nĩ woka mũndũ wakwa kũndora, nĩ weka wega. Akĩnjĩra gĩikare thĩ ngũhe kamũcere. Arĩ mũndũ wa bamĩrĩ, ndikũmũgweta tondũ nĩ mũmũĩ andũ a bamĩrĩ arĩa mũnjĩroragĩra. Na nĩ mũĩ rũgano rũu, na Ngai amũteithie. Na nĩ mũĩ mahũra marĩa mũndũ ũcio ahũrĩtwo nĩ Mwathani. Na kwĩ hĩndĩ ndĩrerĩtwo thiĩ ngamũhoere, ndaigua ndirĩ na grace ya kwenda gũthiĩ kũmũhoera. Tondũ to mahoya kakakaka, mbugĩro ikaga. Kati mũini wa rwĩmbo oinĩte. Akĩnjĩkĩrĩra kamũcere karĩa karugagwo icagi-inĩ ga tũwaru na tũboga kahiũ. Agĩkaigĩrĩra metha-inĩ, ngĩrora mũcere ũcio ũguo. Ngĩmwĩra mũndũ wakwa, biũ wanjĩkĩrĩra mũcere, ndukanie na ngũkũ iria ndĩte, no hithĩ hũtie. Akĩnjĩra wĩ mũtũrĩku mũno, akĩoya mũcere. Athire akĩũiga na hau, nĩ mũĩ tũtiro tũrĩa twa gĩcagi, akĩũigĩrĩra handũ igũrũ gatiro karĩa gakuhĩ. Mũriũ agĩũka, mwanake wake. Akĩmwĩra tũkĩrĩ na thoguo haha, na wamenya thoguo nĩ ndũrĩka ndakĩrĩaga ũguo ĩ. Ti hĩndĩ ndarutia kwaga kũrĩa ũguo, na itarĩ kĩndũ no ndetĩagĩra irio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega gwĩtĩĩra nyũngũ ici. Akiuga atĩrĩrĩ, mami, reke ngĩoka, akĩrwo hĩ ndũkarĩe mũcere ũcio. Ũcio uma wa mũthuri ũyũ wakwa. Na nowe ngũthondekeire special. Arega mũriũ arĩe nĩkĩ? Akĩwoya. Roho wa Ngai agĩtwarana nake ũrĩa warĩ thĩinĩ wakwa. Athire akĩhĩngĩcwo, ndaũitire kĩoro, aũitire gatagatĩ ga kĩoro na gatagatĩ ka kiugũ kĩa ng'ombe. Ndagĩka ĩyo rĩ, ngĩthiĩ ho. Ngĩkinya ho, mũcere nĩ wa black na waru nĩ cia black, harĩ indo wekĩrĩtwo. Niĩ ngĩteng'era kwĩ baba witũ. Baba witũ nĩwe warĩ eri wakwa, no ũririkane ngwĩra nĩ anyuaga kanini. Ta hĩndĩ ĩyo ndanyuĩte tondũ gwakĩrĩ kĩndũ gĩthaa gĩa thaa ĩmwe. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra ĩhĩ, ndathiĩ kwa mũndũ ng'ania, tweka ũna nona. Na mũndũ ũrĩa ũnjaragĩria rĩ, nĩndaheaga baba mũno ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũnjaragĩria. Anjĩra ndikarĩe mũcere. Mũndũ ũcio acoka oka, arũgama mbere yakwa, atwarana na niĩ ndonio nginya harĩa mũcere waitũ. Ngwendaga tũthiĩ nawe na baba mũnyinyi na mahurũke ũhoro tondũ othe matikĩrĩ ho. Tũthiĩ tuone mũcere ũcio ũrĩa ndona kana nĩguo. Baba nĩetĩkĩrire. Ndangararagia mũno, no atanyuĩte aikaraga haraihu. Baba nguhagĩrĩria nyua rĩo, nĩahotaga gũtaũra iro. Ndiũĩ kana nĩ njohi yataũraga kana ndimenyaga ũrĩa gwagĩthiaga niĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tũrereirwo mathĩna-inĩ na tũrereirwo kũndũ kũingĩ. Tũhĩtũkĩire moko-inĩ ma aciari ega tondũ no magĩtũrorire. Twathiĩ rĩ, agĩgĩkua toci. Nĩ kĩndũ gĩthaa gĩa thaa igĩrĩ ũguo na ndagĩka 20 ũguo. Makĩmũrĩka. Ngĩmwĩra ũyũ nĩguo mũcere ũrĩa ngwĩkĩrĩirwo. Makĩũrania atĩrĩrĩ, twĩte mũtumia ũyũ wa mũrũ wa maitũ. Ngĩmwĩra mwĩtei. Makĩgũthagũtha. Makĩmwĩra tuokai, tondũ he mũcere ũkũrugĩire mwana ũyũ wakwa ĩ, na ndũnahota kũũita kĩoro na ndũnahota kũũthika. Harĩa ũitire rĩ, ũtuĩkire wa black. Akĩmera ndangĩrogeka, ona ti rĩa mbere kũgeria kũmũroga. Kwĩ hĩndĩ ngĩtageretie kũmũroga, agĩũka gũthĩte cai ũcio ũgĩitĩka na hatiarĩ ũngĩ. So Ngai nĩagitagĩra, nĩguo ndĩrenda kuga. Na ti hĩndĩ Ngai ekũrutia gũtũgitĩra. Ngai arutirie gũtũgitĩra tene. Ngai arutirie kũrũĩrĩra kĩgongona gĩake tene. Nyũngũ-inĩ ĩno yanekĩrwo gĩkuũ, onawe ũgatũngio, no ũkaigua ndũrenda. No ũngĩtuĩka
mundu wa Ngai ukuwite kigongona kia Ngai, tiga gukorokera irio ici, tiga gukorokera mai maya, tiga gukorokera indo ciene tondu no ikunine. Ni andu aigana mananino ni food poisoning. Niki gitumaga andu mage gukurana nyungu ina gikuo andu a Ngai tondu kigongona giaku kirio kuwite ni kira compromise na thi. Na kigongona kia Gehazi na kigongona kia mundu uyu wa Ngai uyu wathire gutua nyeni, ni nduthagiriria ngona mundu uyu tari we ongiarugamire ithenya-ini ria Judasi onabii-ini. Ngai ni atuteithie na Ngai aguteithie na Ngai akuruirire na Ngai akuhe roho wa gukurana maundu mothe. Ngai akugitire no gitiri wake tondu we niwe kigongona kia Ngai kiria kirathie na maguru, na niwe wihokeirwo wira wa Mwathani, na to Kenya tu ni thi yothe. To Kenya tu wihokeirwo. He hindi imwe twerigite guthie tauni handu hetagwo Nakumatt Lifestyle, ngeiga ngari o hau uguo we tondu hari na parking, na thutha wa ndagika 10 ona itiakinyite 10 ngeigua roho wa Ngai anjira thio cenjie ngari iyo hau. Kirigwo riu hau na niguo hena parking njega ri hena keruru ka muti hau, alafu tauni kuona parking ringi ni thina. Ngeigua nderwo ringi thii weherie ngari iyo parking-ini iyo, etha parking na guku. Ndamiruta hau ndamitwarire kundu kungi, ndiakararirie, ngimiruta ngimitwara parking. No thutha wa ngikinya hau parking yari tondu ndakiingiraga nduka i hau, we rithathi iria ciahuritwo ngari iria ciari hau ni mikora. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai ni agitage. He hindi gwakoragwo na migomo tuhingurite kanitha kuria Kawangware, na rugano ruu gwiciria andu aingi no maruririkane. Nginya indo citu igitagirwo ni Ngai wi kigongona kia Ngai. Migomo yambagiririo thaa 7 kwari Sunday, tugitiga ngari itu o hau uguo handu hetagwo Salama, ĩbĩcĩte Salama uguo. Ngira rĩmwe ndĩrecho reke tuhoere ngari ĩno, tukihoera ngari ngira Ngai ndetia araika marangire ngari ĩno na mameikarie. Ngari ĩno twamĩtiga moko-inĩ maku tukiingira kanitha. Tugikinya thaa 6 mugomo ũkĩambĩrĩria, ngari iria ciarĩ hau ciothe ciahũrangĩtwo icio ikoragangwo ikarutwo maguru. Turacirorera twi iguru, turera mugomo twi iguru, gukĩhũahũa tũgĩikũrũka, tũgĩthiĩ tukioya ngari itu, gũtuĩka ai hii ni uchawi, hapa hakuna Mungu, hii ni uchawi. Mwota te kuhurirwo na nĩ ciahurirwo nginya cia cirika itu na matire macoka kanitha. Na riu ni ndakimaho ni ndegwite mugomo wiki ati. Bwana asifiwe sana. Gugituika ucio ni urogi wa hali ya juu tondu gutingituika ngari ta 10 ni cia huru icio ciakua itu nigetha turirikanio ni Ngai wa migitira ri ya guthitwo ihiga haha mwena-ini. Bwana asifiwe sana. Uguo ri Ngai ni akoragwo agikugitira, Ngai ni akoragwo agikuruirira, Ngai ni akoragwo agikuhotanira kundu kuingi ona utoi. Ungitikira gutuika kigongona kia Ngai na wiyamurire Ngai, Ngai aritwaranaga nawe muthenya barigisi riria kwi ndumanu. Ngai ni aritwaranaga nawe na maundu mothe maku mariroragwo ni Ngai tondu uthamaki ndwiyukagirira na uthamaki ndwihuraga. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Uguo mundu gwitwo Elisha ni amenyaga rugendo rwa andu a Ngai ni rukoragwo na mathina, rugendo rwa nabii ni rukoragwo na mathina. Akiona no amuhautheirie ametie mutu kaundu kanini muno ati kirehei mutu nigetha therie nyungu ino, na akimera riu ri kiihurirei murie tondu hatiri undu ihurirai andu marie tondu hatiri undu muru.
Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. No tũthiĩte wega. Ũguo kĩgongona kĩrĩa Elisha arĩ thĩinĩ wakĩo nĩ gĩathatũraga, nĩ kĩariũkanagia, tondũ kĩarĩ kĩgongona kĩa Ngai kĩa ũnabii kĩhandĩte wega. Angĩkorwo twĩ kĩgongona kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ rĩ, ũgwĩtaũkwo atĩa na ũkũmenya atĩa? Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda ũgitĩri wa Ngai, gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gũtuĩka kĩgongona kĩa Ngai, gũtirĩ mũndũ ũtangĩrirĩria gũkorwo ngwatanĩro na Ngai. Ũkũmenya atĩa we wĩ mũthure gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nabii? Ũkũmenya atĩa wĩ mũthure gatagatĩ-inĩ ka ũnabii mũnene ũũ harĩ Elisha, harĩ Elijah, harĩ aria nabii? Na ndakwĩra Elisha nĩ kũhĩga ohĩgire, aigua mũrũ wa ithe witũ Elijah nĩ gũthiĩ arathiĩ, nĩ gũteng'era ateng'erire agĩtia hinya, tondũ nĩamenyaga hangĩcomoka mũndũ ũmwe mũriũ wa mũnabii athiĩ ahoe nĩ ekũheo, athiĩ etie nĩ ekũnengerwo. No akĩmenya tondũ nĩwe akuhĩrĩirie Elijah mũno, nĩ egwĩtia hinya wa Elijah. Awĩtagia nĩkĩ? Hau nĩho tũrĩ, tondũ nĩ amenyire thiri-inĩ mũndũ nĩ gũthiĩ arathiĩ, no wĩra ti mũthiru. Mũndũ nĩ kumagara aroimagara. Niĩ hakwa ti handĩke, no nĩ biraga ndĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ta Elijah atarĩkĩtie wĩra. No ngakĩra Ngai no wega, tondũ hau akinyĩtie nĩho wĩra wake agĩrĩirwo gũgĩkinya, nĩgetha woererwo nĩ mũndũ gwĩtwo Elisha. Na woya arutire wĩra ũcio maita merĩ, tondũ arĩ na hinya wake na hinya wa Elijah. Ũguo hinya wa Elijah ndwathirĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na tũreganage na premature death, ikuũ cia ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ marekĩrĩrwo gĩkuũ nyũngũ-inĩ ĩno na makamĩrĩa mategũtaũkwo. Ũtungata ũgathira, ũtungata ũgathata. Ta rĩu Kenya kwanakua andũ anyinyi mũno. Ta rĩu mũndũ ta Moi nĩ oragĩte ahunjia aingĩ mũno, na nĩ ngocaga Ngai nĩ tondũ Joya nĩ mũira, onake nĩ ateng'eretio mũno nĩ Moi na nĩ agereire ruo-inĩ rũnene, no nyũngũ ĩyo ndĩakuire. Bwana asifiwe sana. Andũ ta Alexander Muge moragirwo, makerwo nĩ mĩtino ya barabara, no ti mĩtino ya barabara, nĩ Moi wamoragaga, na Kenonga agĩtũraga. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ nyũngũ ĩkoragwo ĩhagĩrĩtwo ya ũnabii, na ĩkoragwo ĩhagĩrĩtwo nĩgetha ĩnine ũnabii wa Ngai. Ona nginya matũũra-inĩ, ona bũrũri-inĩ, ona makanitha-inĩ na kũrĩa kũngĩ, nyũngũ iria irahagĩrwo nĩ cia kũnina ũtugi na ũtungata wa Ngai, nĩ cia kũnina wĩra wa Ngai. Na ithuĩ nĩ tũbatiĩ nĩ kwĩmenya na gwĩtaũkwo, nĩgetha tũhote kũrũgama wega mwanya-inĩ na tũrũgame kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rĩu rĩ, ũtungata wa Elisha haha rĩ, tũkwamba kũũkinyia hau, tondũ haha naho nĩ hoka ũrutani ũngĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli, no nĩ tũgũthoma tũrĩkie twehere no 42, no ngwĩciria nĩ harĩ ũrĩa wataũkwo ũhoro wa kĩgongona kĩrĩa mũndũ wa Ngai arĩ thĩinĩ wakĩo, mũndũ ũyũ gwĩtwo Elisha. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome laini ĩno ya 42 tũrĩkĩrĩrie nginya 44. Na rĩrĩ, hagĩũka mũndũ oimĩte Baali Salisha, akĩrehere mũndũ ũcio wa Ngai irio cia mũro wa mbere. Ĩno nĩ first fruit. Elisha akĩreherwo irio cia mũro wa mbere, nacio nĩ mĩgate 20 ya cairi, ona igira njigũ cia ngano aciĩkĩrĩte kĩondo-inĩ, nake akiuga atĩrĩ, cinengere andũ marĩe. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ twahingũra kĩgongona gĩa Kawangware, o ũguo twareheirwo irio nyingĩ mũno nĩ andũ, na ngĩra Reverend Lecho, ũyũ nĩ mũro wa mbere wa kĩgongona. Ũngĩkĩenda kĩgongona gĩtikanathate, indo icio icokagio kũrĩ andũ, nĩgetha andũ makamũkĩra na makoiga ameni. Tũkĩreherwo irio ciarĩ nyingĩ mũno, tũgĩciheana kũu kanitha. Mũtumia ũmwe akiuga atĩrĩ, gũkũ nĩ gũtũrĩka, katũrahe ndũrĩka indo, tũramahe magacoka makaheana. Andũ gũtirĩ ũndũ matoigaga. No nĩ ũngĩthoma maandĩko wega na ũrikĩre wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ũrĩa Roho wa Ngai agũteithia ndagĩka-inĩ ĩyo, nĩ wega kũrũmĩrĩra uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ nake akiuga atware irio ciake cia mbere, mũro wa mbere,
na ciarĩ mĩgate, na nĩ mona hau haitũ harĩ na ngano nyingĩ mũno, harĩ na mĩtu ya mbembe, harĩ na indo nyingĩ, cukari, na cukari matianegeneire, no mbembe nĩ manegeneire. Kwanja iria arĩa makuire mbembe itarĩ thandũre rĩ, manegenete moragia rĩu mbembe nĩ ndũ. Bwana asifiwe sana. No warĩ mũro wa mbere kũrekereria kũrĩ andũ. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩ hagĩgĩũka mũndũ oimĩte Barisalisha, akĩrehere mũndũ ũcio wa Ngai irio cia mũro wa mbere. Mũro wa mbere ona atungatĩri nĩ mabatiĩ kũruta mĩro ya mbere. Ũngĩtũmwo kũndũ ũthiĩ ũgatungate, no thiĩ kana nĩ wambĩrĩria kĩgongona, kĩgongona nĩ kĩbatiĩ kũruta mũro wa mbere, nĩ kĩbatiĩ kũruta first fruit. Ona inyuĩ twana mũthomithia mũno ũhoro wa first fruit. Tarĩu first fruit ĩrĩa tũrutaga mwaka ũkĩambĩrĩria ĩkoragwo ĩ Ngai-inĩ mũno. O Januari nĩ tũrutaga first fruit, na andũ nĩ meharagĩrĩria mũno ũhoro wa first fruit ĩyo. Na ona ngwĩciria nĩ last week ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ aranjĩra niĩ Ngai andeithie ndikanage kũruta maciaro ma mbere ma mwaka, tondũ rĩu nginya haha tũkinyĩte na tũtirĩkĩtie mwaka, maũndũ marĩa nyonete nĩ nyonete ũtugi wa Ngai, ndingiuga ndigethete. Mwathani arogocwo. Nayo ndungata yake akĩmũria atĩrĩ, atĩ cinengere andũ marĩe. Nĩwona inegeneti hĩndĩ rĩambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Rĩu we nĩwe wĩ harĩa ũrĩ kana wĩ wa kũnegenera atĩ cinengere andũ marĩe? Cinengere andũ marĩe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona igira njigũ cia ngano aciĩkĩrĩte kĩondo-inĩ, nake akiuga atĩrĩ cinengere andũ marĩe. Nayo ndungata yake ĩkĩmũria atĩrĩ, atĩa njigĩre andũ 100 mĩgate oro ĩno? No Elisha akiuga atĩrĩ, mĩhe andũ meke atĩa? Mĩhe andũ meke atĩa? Mũtikiuge na hinya, mĩhe andũ meke atĩa? Nũ waheana rũtha? Githĩ ti Elisha? Ũngĩheo maĩ maya kĩgongona-inĩ matingĩkwĩhia. Ũngĩheo maĩ maya ngwĩre oya maĩ maya ũnyue, tondũ niĩ Ngai ehokeire kĩgongona ndagĩka-inĩ ĩno, matingĩkwĩhia. No ũngĩoya maĩ maya ũnyue wĩhithĩte na haha, nĩ megũkwĩhia, na nĩ maĩ nĩ kanyamũ kani. Bwana asifiwe sana. Tondũ indo cia kĩgongona nĩ nditũ. Na no Elisha akiuga andũ acio nĩ manengerwo indo icio marĩe, nĩ manengerwo mĩgate ĩyo marĩe. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo Jehova oigĩte ũũ, nĩ mekũrĩa na nĩ mekũmĩtigaria. Haha gũtigaria rĩ, Bwana asifiwe sana. Ũririkane Jesu Kristo nĩ harĩ kĩama aringire kĩa mĩgate na gĩa ciũngũyũ, na irio icio nĩ ciatigarire tondũ nĩ cia kĩama gĩa kuma matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩho ndanarũgama ngakwĩra andũ arĩa marũaga na Old Testament nĩ matathomaga maandĩko. Thĩinĩ wa ngerekano ciothe iria Jesu aheanĩte ũhoro wacio thĩinĩ wa New Testament cikoragwo ciumĩte thĩinĩ wa Old Testament. Maũndũ maingĩ marĩa mekĩkĩte thĩinĩ wa New Testament makoragwo moimĩte thĩinĩ wa Old Testament. Gũtirĩ ũndũ ũtakoragwo wĩho New Testament ũngĩwetho wage thĩinĩ wa Old Testament. Bwana asifiwe sana. Githĩ ona to mĩgate matigia kũrĩa nĩ ciũngũyũ mekire atĩa? Matigirie na mĩgate, kana tiguo andũ a Ngai? Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio ndungata yake ĩgĩkĩmĩiga mbere ya andũ acio, nao makĩrĩa na makĩmĩtigaria, o ta ũrĩa uge wa Jehova, o ta ũrĩa uge wa Jehova. Githĩ ona Jesu arutwo mationganirie mbawa 12, gwĩ kũndũ monganirie mbawa 7. Bwana asifiwe sana. Irio irĩtwo na igeka atĩa? Na igatigara. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Hwaĩ-inĩ nĩgetha tũrĩkie ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Elisha, tondũ ũndũ ũcio nĩ twahana ta twatirihĩra hau, no tũgũcoka thĩinĩ wa Athamaki wa 2:2 nĩgetha tũmenye ũhoro wa ũtonga witũ ũrĩa ũtariĩ,
na ũhoro wa indo citũ ũrĩa ũtariĩ. Na nĩ nene, no Ngai no egũtũteithia, na Ngai no egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, na Ngai ũtagarũrũkaga. Ithuĩ tũrĩ andũ a inegene, ona twaheo indo igongona-inĩ tũtiganagĩra. Ona twarekererio nĩ ndungata ciaku tũrĩe na tũnyue tũtiganagĩra, na no tũng'othaga. Ndungata yaku Gehazi Elisha rĩrĩa yarekereirie mĩgate ĩrĩo, ndungata ya Elisha Gehazi akĩũria atĩ nengere andũ marĩe. Ngai witũ tũteithie kwaga kũng'ong'ora na kũigua ũũru nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndahoya ũtũtherie na ũtwamũre na ũtũiguĩrĩre tha, na ũtũgitĩre na ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tondũ wa kwaga gũtĩĩa kĩgongona gĩaku na kwaga kwĩmenya, nginya mahiũ maitũ nĩ mahunĩte, nginya ũtonga witũ nĩ ũthatĩte. No ndakũhoya we Ngai, mahiũ maitũ nĩ wĩra ũrĩa tũrutaga, nĩ biacara iria tũrutaga nĩ ithatĩte, no ithuĩ nĩ ithuthurĩte ta kĩgongona gĩaku gĩtheru. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai gũtũtua kĩgongona gĩaku gĩtheru, tũtwarane nawe mũthenya na ũtukũ, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũrenda gũtaũkwo mũno ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ, na nĩ tũrenda kũmenya mũno gwĩtaũkwo ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, ona mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Na tũmenye kĩgongona kĩgeragia kũninwo nĩkĩ, na kĩgeragia kũragwo nĩkĩ. Nĩ tondũ thĩ ĩno ĩrũaga na wega wa Ngai, thĩ ĩno ĩrũaga na riri wa Ngai, thĩ ĩno ĩrũaga na anointing ya Ngai. Ngai wĩ Ngai na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe twanyitanĩra nao, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ, kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, twĩ moko-inĩ maku. Tũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere. Ndaria kĩrathimo, ona tũkĩonana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marũgamaga na wĩra ũyũ Ngai, arĩa marutaga indo ciao, arĩa marutaga mĩhothi yao, arĩa marutaga sacrifices ciao, arĩa marutaga 10% ciao, marutaga no ũndũ wa gũkwenda, ona ti kũbocwo nĩ mũndũ, arĩa marutaga thimũ-inĩ ici, na arĩa marutaga paybill namba-inĩ na account namba-inĩ ya kanitha, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Wĩgocithie na wĩra wa moko mao. Ndĩretĩkia ndũkũreka wĩra wao ũhune, ndũkũreka mahunithie. Nĩ megũtaũkwo nĩ kĩgongona kĩrĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, tondũ kĩgongona kĩrĩa twĩ thĩinĩ wakĩo kĩna growth, nĩ gĩa gũkũria, nĩ gĩa kuongerera, na ti gĩa kũhunithia. Reke andũ aya mataũkwo Mwathani mamũkĩre maũndũ marĩa mũndũ atũũraga erirĩirie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiogona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwiroreri wa Murata wa Ngai TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Wainaina na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi, na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers na marĩa twĩkaga gatano ka mbere o ka mweri, na tukoragwo na mũkũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma tarĩki 7 mweri naguo nĩ wa 11, na mahoya maya makahumbwo riri nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. nĩ ũgoka tũnyitanĩre hamwe tũkĩaca in mwaka wa 2026 oro hamwe tũkĩrathĩrwo nĩ ũndũ wa mwaka ũcio. Kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũkĩrĩ kũrĩa itũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na Northern Bypass. Nĩ ndakũnyita ũgeni, nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie. Niĩ nĩ ngakorwo kuo na ndikatĩra. Nĩ tũkarathimwo hamwe. Ndũngĩtigithia irathimo ici. Thĩinĩ wa thama 33 mwaka-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ.